Kĩambĩrĩria gĩcunjĩ gĩa 9. Hĩndĩ ĩyo Ngai akĩrathima Nuhu na ariũ ake, akĩmeera atĩrĩ, ciaranai na mũingĩhe na mũiyũre thĩ. Nyamũ ciothe cia thĩ na nyoni cia rĩera-inĩ ciothe nĩirĩmwĩtigagĩra na imakage nĩ inyuĩ. Ciũmbe ciothe iria ithiiagĩra thĩ na thamaki ciothe cia iria-inĩ nĩndacineana moko-inĩ manyu. Kĩndũ gĩothe gĩtũũraga muoyo na gĩthiiaga-rĩ, gĩgũtuĩka irio cianyu. O ta ũrĩa ndamũheire mĩmera ĩrĩa mĩruru mũrĩĩage, rĩu nĩndamũhe indo ciothe ituĩke irio cianyu. No rĩrĩ, mũtikanarĩe nyama irĩ na thakame, tondũ thakame nĩyo muoyo. Na ti-itherũ nĩngarĩhanĩria gũitwo gwa thakame yanyu, ndĩmĩrĩhanĩrie o na kuuma kũrĩ nyamũ o na ĩrĩkũ. Nake mũndũ angĩita thakame ya mũndũ ũngĩ, o nake nĩakarĩhio thakame ĩyo. Mũndũ o wothe ũgaita thakame ya mũndũ ũngĩ, thakame yake o nayo ĩgaitwo nĩ mũndũ, nĩgũkorwo Ngai ombire mũndũ na mũhianĩre wake. No inyuĩ-rĩ, ciaranai na mũingĩhe, muongerereke thĩ na mũiyũre kuo. Ningĩ Ngai akĩĩra Nuhu hamwe na ariũ ake atĩrĩ, rĩu niĩ nĩngũthondeka kĩrĩkanĩro gĩakwa na inyuĩ na njiaro cianyu iria igooka thuutha wanyu, o na hamwe na kĩũmbe gĩothe kĩrĩ muoyo kĩa iria mũrarĩ nacio, nĩcio nyoni, na mahiũ, o na nyamũ cia gĩthaka ciothe iria cioimire thabina hamwe na inyuĩ. Ici nĩcio ciũmbe ciothe irĩ muoyo gũkũ thĩ. Nĩndathondeka kĩrĩkanĩro gĩakwa na inyuĩ. Gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ muoyo wothe ũkaaniinwo na mũiyũro wa maaĩ. Gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ gũkaagĩa mũiyũro wa maaĩ wa kũniina thĩ. Ningĩ Ngai akiuga atĩrĩ, gĩkĩ nĩkĩo kĩmenyithia gĩa kĩrĩkanĩro kĩrĩa ndĩrarĩkanĩra na inyuĩ, na ciũmbe ciothe irĩ muoyo iria irĩ hamwe na inyuĩ, kĩrĩkanĩro kĩa njiarwa ciothe iria igooka. Nĩndekĩra mũkũnga-mbura wakwa matu-inĩ, na nĩguo ũgũtuĩka kĩmenyithia gĩa kĩrĩkanĩro gatagatĩ gakwa na andũ a thĩ. Hĩndĩ ĩrĩa yothe ngaarehe matu igũrũ rĩa thĩ, naguo mũkũnga-mbura woneke matu-inĩ macio, nĩndĩririkanaga kĩrĩkanĩro gĩakwa gatagatĩ kanyu na niĩ, na gatagatĩ ga ciũmbe cia mĩthemba yothe iria itũũraga muoyo. Gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ maaĩ magaatuĩka mũiyũro wa kũniina mĩoyo yothe. Rĩrĩa rĩothe mũkũnga-mbura ũrĩonekaga itu-inĩ-rĩ, ndĩwonaga ngaririkana kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩa gũtũũra nginya tene gatagatĩ ka Ngai na ciũmbe cia mĩthemba yothe iria itũũraga muoyo gũkũ thĩ. Nĩ ũndũ ũcio Ngai akĩĩra Nuhu atĩrĩ, gĩkĩ nĩkĩo kĩmenyithia gĩa kĩrĩkanĩro kĩrĩa ndathondeka gatagatĩ gakwa na kĩndũ gĩothe kĩrĩ muoyo gũkũ thĩ. Ariũ a Nuhu arĩa moimire thabina maarĩ Shemu, na Hamu, na Jafethu. Hamu nĩwe warĩ ithe wa Kaanani. Acio atatũ nĩo maarĩ ariũ a Nuhu, na kuuma kũrĩ o gũkiuma andũ arĩa othe maahurunjirwo thĩ yothe. Nuhu aarĩ mũrĩmi, na nĩahaandire mũgũnda wa mĩthabibũ. Rĩrĩa aanyuire ndibei ya mĩthabibũ ĩyo, akĩrĩĩo, na agĩkoma thĩinĩ wa hema yake atehumbĩrĩte. Hamu, ithe wa Kaanani, nĩonire njaga ya ithe, na akĩĩra ariũ a nyina eerĩ arĩa maarĩ nja, no Shemu na Jafethu makĩoya nguo makĩigĩrĩra ciande, magĩthiĩ na kĩĩhutatĩ, makĩhumbĩra njaga ya ithe. Mothiũ mao maahũgũkĩte na kũngĩ nĩguo matikone njaga ya ithe wao. Rĩrĩa Nuhu aarĩĩũkirwo na akĩmenya ũrĩa mũriũ wake ũrĩa mũnini aamwĩkĩte-rĩ, akiuga atĩrĩ, Kaanani aronyiitwo nĩ kĩrumi, agaatuĩka ngombo ya kũhinyĩrĩrio biũ nĩ ariũ a nyina. Ningĩ akiuga atĩrĩ, Jehova arogaathwo, o we Ngai wa Shemu, Kaanani arotuĩka ngombo ya Shemu. Ngai aroaramia mĩhaka ya Jafethu, Jafethu arotũũra hema-inĩ cia Shemu, na Kaanani arotuĩka ngombo yake. Thuutha wa mũiyũro wa maaĩ gũthira-rĩ, Nuhu aatũũrire muoyo mĩaka 350. Mĩaka yothe ĩrĩa Nuhu aatũũrire muoyo yarĩ mĩaka 950, agĩcooka agĩkua.